Njitikiria kugeithie rucini rwa umuthi mwiroreri witu we ukuri uri kwahoteka gukorwo ni kuo rucini rwanyu kwahoteka gukorwo ni utuku kwanyu kwahoteka gukorwo ni mathaa ma miaraho njitikiria tugugeithie na ngwire mwathani Jesu arogocwo na ni wega ni tondu wa guikarania hamwe na ithuĩ gatwirorera hindi yothe iria tuoka ni utwirораgira no gatu he views ciaku no gacoka ugakorwo wi part of this great family gawitwaro kurathima na agwike wega njitagwo Kate Jijo tondu andu aria matanjui ni hindi maraingira na ni ndakunyita ugeni thiini wa mucio witu na we ta subscribe te tatuikite part ya family no itikira gutuika part ya family no nigetha tugitwarane hamwe wega ni wega muno ni tondu wa nyu gukorwo muri arata aitu gwenda gukuririkania dina iria itu tugakorwo nayo haria mweri kenda muthenya wa March no muthenya wa mweri kenda mweri wa March niguo yagire nigugitwarwo tugakorwo haria Bruce Prince Hotel ni tondu wa dina iria tukoragwo nayo ya restoration of the hurting hearts for widows and able mothers niho tugakorwo muthenya ucio wa mweri kenda gwakorwo Saturday na this time turaugire ne tuko incorporate men ni tondu ni makenegenire muno mauga matiragitwo ni tukumwita na tumunyite ugeni na tumwire ona inyuĩ ni tui no kuri mathina na maruo mugeragira ukai nigetha tucire na we don't judge anybody gwitu tukoragwo tuiganaine ithuothe na tutijanjaga mundu kiria twikaga no gutema matemi magutuma ngoro ya mundu ihone na nigetha akigire na thayu na ni ndakunyita ugeni thiini wa video no nginya hindi iria turikimirikia na muthenya wa umuthi ndinoka na mundu ndeciria oguo guka na mukurino tondu akurino ti andu tumurehagira andu no riu muthi ndagiuka na mukurino niguo matukiragia ndiuka mona game special no nitugukimenya mukurino no uyu nigetha gitwire maundu matiganite muthenya ucio ngitwari nake haha na agigituhe ndeto agitwira ona hindi iria makihika matikomaga na mabiriri na agigitwira onao no makiuhagwo na agigicoka agigituhe maundu maingi. Ruth. Yes. Hi. Hi, mambo. Poa. Ena thari. Mukire ongiuka. Naguo. Tawa fujo, ni tawa kumis, tawa bale ni kumis kaniki. Ona ndire na mau mothe. No ni ukiurite. Riu. Hindi yo giturika gukorwo nawe haha. No okite na kindu gia gututisa. Matico we mariho. Ugituma tuone ta mutakoro muri andu. No ni ndagicokire ngithurima maundu maingi muno Wikorate tukiaria nginya na mutumia murata wakwa mwega muno witagwo Rebecca wa Gikomba maitu ni maitu na ndeto icio ndaheanire akwirire ni tacio kati tacio kiria onekire ri ni guthomera thomeire ni guka haha kwi ni athomeire muno na Rebecca wa Gikomba na igongona ria gucokia ngatho niguo ni ndu Ngai kumuhonia cancer ucio ni muhonie he hindi atari mwega ndo tacemanirie nake akinjira atiriri tari ukairitu wakwa ndi na kironda hapa aragia kirenjaga nikio kwira mwana wako maundu ta mau mundu ta macio kwira mungi mwira mathi mwana ucio no menye ni wa kanitha kaba uguo ndamuririe ni tukunyita ugeni thiini wa igongona ria mutumia ugwitwo Rebecca wa Gikomba. Rebecca wa Gikomba ni mutumia mwega mutumia murata witu ni atuhoyagira na gatutara muno ona ni turathie uria gutagirire uraga haro ya mwiri wa rewa cesa ni akandika ni tumwendete ena igongona mweri wa 3 ukai tucokie ngatho hamwe haria muno Bruce Prince Hotel ahotanirwo ni tuhotanirwo twire Ngai ni wega ni kumuhonia cancer. She is one of our cancer survivors agathie India njira gekitwo operation maitanga akuhianga 15 maita maingi ndari mwega no ona ndari ature kwe mundu wonaga andu aria maugaga gutiri Ngai tamaka matirabatara kuona Ngai marabatara kuona mundu wikirwo ndu ni Ngai
tukamwona tukauga agiko ni Ruthu wa Kariuki ni kuri Ngai no Rebeka wa Gikomba ri kwina Ngai ona no tumuririre uria mundu gwitwo Tabitha aririrwo to ni mutana na ni mwiki andu wega na ni ahoyagira andu na akaririra andu Ngai witu arotuma igongona riu riake rikagirira na rithakare na riu ni arakinjirite riria ndigikuona handu ngwaririe muno to kwi maundu turabatara gucenjia aranjirie ngwaririe aranjira riu nie ndire warika rianyu ndiwaririe mwana ucio mwire ni tukuhitania Watikire kumira niwe wikite uguo we ihi nie ndi mugi ungithitanga nie nyono nie hurwo uhana twana turia riri twariaga cukari twacoka tugethamba tukora kana tugatunga mamu wao ngithine nie ngakorererwo ngiria na ngauga niwe ona ringi ndunaria na ndikurite no ni ndauga niwe waria ni to kiundu gia cukari no kirika atia nie ndiakuririe maundu maingi ona ndwa ni ndimeraga ndakuririe tu maundu maria twenda kumenya tondu tari mukiri uria wokite naguo wokite na kiundu riu wihumbite winyongete haho guo na tuindo tuhana tu mabiriri uguo riu uri kwendia guoya kaigo kana ciumaga mwiri nginya ngenda kuria atiriri riria murakanywo ni murutaga nguo ni kuri undu mwaragia ni kuri undu mugaga na thutha ucio ngicamana na muthuri ungi wa US na ngigukania agikora akijira tiga kanikaoreri asa kwasa riu no thutha ucio tondu Ngai ni andeithitie tumenyane ri nduri mundu mwega no mwena uriku mwana witu reke ngwire mwena uriku Kate no he handu hamwe reka wega njira ngarurire tondu twana tutu andu akuru ni urari kumarora na turakena muno gutiera andu akuru na twana Ruthu haha ri athukira ri tari wi mukurinu nigukwira uhoro witu asa wi mukuri no riu watondagiri guoya no nginya tungiamenyire kana mukayaga ni kuri undu muga kani undu ramenyire ndina ciana riu no ratura orutete ku ciana na nie ndirona mukurinu wina ihu ni wathukiire no ni ona ndiari na maundu ndendaga kumenya kana ni kuri undu mugaga maundu maingi muno tondu tariu reke ndimwire tariu uguo boka mabiriri maya mahithaga nginya hips Ngai mwathani ukundoragira Kate no ndungiaga gukirora mabiriri uria marainainio guo na tukire tutwaranite ri undoreire haki warugama na andu tondu matire hakiri njega mahota gwiciria ni ndirathamire ndirathi mwena uria sisi kwa sisi nie ndio kuria ngoragwo and you're looking smart by the way. You're looking very smart. No tare utwarie mari. Were wi mukurino tari uria wokite. Niko ndakwa nduri mundu mwego na hanini. Akurino ri manjirie kuonania cliffage ri. When did of course. Nironeka producer ni gutwira wega tondu uranyona. Twekira kaimoji haha. Dikekana kamera ena rutha rwa gwikira kaimoji haha. Hatire emoji ngikirwo turagutwara uguo thi ngima. Nyonakana kuma riri kana ni thukite. Nduri mundu mwego na hanini. Ngwendaga riri okay. Ndigukiuga ngugikirite njuke nguonie no uria mundu agikira akehumba. No ukitera so but you're looking very smart. Ndiri njikirite. Utiganu no ati matikinyite guku iguru makinyite haha o maiteirwo njoero maiteirwo haha na guku iguru ngagietha kindu gia gukurika but you're looking very smart. You're looking amazing. Amazing na nitukwendete anyway that was on a light note to ni turi arata nikureka ngwira wi mwega njira tondu nginya producer witu tamakandari aranjira ni mundu rume that is very unethical yani mucemani na ndari arakwira ni ndimenyaga ni kara okay no ya rumeru kwa makara matendete ona no taru yeru ino ndangia kunuti na ni ru girini niona ingithi nyone ona kindu o giothe kihutitio na gakirini ona ngikaigwa mundu ndakwira bara na uyo mtu wako smart manya na kindu itha kia green kana mustard yellow wow but you look good. Thank you. You beautiful. Okay, kemuciarire gikwanyu wi muthaka ni gikwanyu ni kiwe
Wĩkĩhikio ũguo gĩthaka. Kĩngai. Na No kĩwendo niĩ nĩ njĩko nginya ndũnĩtie ũguo nĩ Ngai. Ma ĩkĩana gĩtũni ũguo. Na gakirini kau gagakũruta wega. Thank you. The earrings kwanja cira reflect na gatop. Oh really? Ndauga atĩrĩrĩ. Oh my God. Gĩthomo. Oh my God. Oh my God. Ndakiuga reke njikare na kĩremba gĩakwa. Na wĩkĩre na earrings and you look good. Thank you. To God be all the glory. Gũthakara kũheo riri nĩ Ngai. There was one time njĩtĩkĩria ngwĩre when I lost my husband I was so down. Na ndĩthĩ mũno nĩ ndeũrire Ngai ũndũ ũmwe. Ngai ndũkanjehererie riri waku. Riri I was just crying to God tondũ hĩndĩ ĩno nĩrĩo mũndũ ateaga riri, nĩrĩo mũndũ ateaga gũthakara, nĩrĩo mũndũ ecokagia, nĩrĩo mũndũ erĩragĩra, nĩrĩo mũndũ atahotaga gũthiĩ, nĩrĩo mũndũ atahotaga kuma mbere ya andũ, nĩrĩo nginya ũtaririkanaga gwĩthamba. In that season that is so bad, nĩ ndathaithaga Ngai ngamwĩra ndũkandunye riri waku Ngai. So today ona riri ũrĩa tũkoragwo twĩ naguo nĩ riri wa Ngai na ngatho na gĩtĩo na riri na gwĩkĩrĩrwo cicokerere Mwathani. Amen. Niĩ nĩ ndatunywo riri nĩ Ngai. Na ndũkanende. In fact, nona hĩndĩ ĩrĩa tũhoyaga na njugaga atĩrĩrĩ maũndũ mangĩ mokaga nĩgetha nginya bado tũkongerereka wisdom ya mũhoere. Niĩ tene ndiũĩ bata wa riri wa Ngai nginya hĩndĩ ĩrĩa ndehereirio. Yes. Kwĩ mũndũ ũtoĩ value ya thayũ nginya mũthenya ũrĩa ũkehererio. Oh God. Kwĩ mũndũ ũtoĩ ruo rwa wendo either rwa gũtigwo kana rwa gũkuĩrwo. Nginya rĩrĩa wendo ũcio. God forbid. Nginya rĩrĩa wendo ũcio ũgakweherera. Rĩu niĩ nĩ ndirehererio riri nĩ Ngai. Nĩ ndakĩndekete. Nĩ gũticĩra Ngai maica. Ndĩ karũgano kau ngwĩraga ũgathira. Ndicĩire Ngai maica. Nĩ Ngai. Ngwĩre ĩno Ngai. Hips ũrona. Ĩno Ngai ti mũrũ wa nyina na mũndũ. Ti ũguo. Nĩguo ngwĩraga. Nĩ Ngai nĩ wa gwĩtigĩrwo mũno. Mũno ũthiĩ gũticĩra Ngai na kũmũhe tũ conditions ndakoragwo ndarĩ mathaa ma wana egũgũthigithania rĩu rĩ nĩ ndekĩte ũguo ngagĩcemanio na kĩwerũ ũrĩa mũndũ agĩkurumaga kĩwerũ ũgakora kuo rĩu rĩ nĩ ndainagia kanitha-inĩ hĩndĩ ĩyo reka biũ tũtiraria ũhoro wa tene ti mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru Ngai hips ici ngũciĩkĩra mũbuto cionagwo ndute kĩremba njine njuĩrĩ njĩkĩrage ngĩpa ngaikara ũguo ndamenyaga nginya colours cia ngĩpa iria ngũthi kũgũra kamũkũnji ngũgũra kwanja ndĩcigũre na hũrũcĩrũ na reke ngwĩre tondũ nginya nĩ ndirikanaga he madam ndonire mũrata wakwa na kangĩpa Ngai arondekera mũno na ngĩgeria kangĩpa kau Kate. In fact, angĩrorera cio no amenye. Nĩ ndegeririe kangĩpa kau. Ngai arotũiguagĩra tha. I know. Ndakegeririe tondũ nĩ ndakona ndakandumaya na nĩ hĩndĩ ndĩrerirĩria gũthiĩ thĩ ĩyo. Nĩ wanyita? Na ngĩmenya ĩno nĩ karĩ ka baby pink. So ngĩmenya ingĩcoka nyone rĩu tũhoiti ta tũtũ tũtatũ. Njoke nyongere tũtũ pink twĩrĩ. Nĩ ndahinge tũngĩpa tũtano. Njoke ngacanũra njuĩrĩ gaikũrũka. Nĩ njikarire kwa Ngai nĩ ng'eng'anire bara nĩ cingĩhire na hĩndĩ ĩyo cirauma over hatirĩ handũ haku hega no harĩa ũrakoma no na hau wathi gũkoma nĩ maithori matheri na insomnia na ndũrakoma no wanyita yani hatiarĩ handũ harĩ hega warigagwo atĩrĩ Mwathani ona ndoka mbere-inĩ yaku rĩ ngũka nyambie gũgũtetia ningĩ ũndue mwĩhia wega nĩ atĩa na tondũ rĩu niĩ rĩrĩa ndĩrathomire Maraki ibuku rĩa Maraki atĩ mũihũgagia itanda cianyu na maithori mugaga mahoya manyu matiguagwo tũhoyaga ũrĩa gũtagĩrĩire no nĩkĩ atĩ mũndũ ũrĩa warĩ waku wa mbere ta rĩu ũguo nĩ motiganire na mũthuri waku wa mbere rĩu ũcio ndangĩtũma mahoya maiguo tondũ nĩwe woĩ thĩ waku ndarakarire rĩu niĩ rĩ tũkwaragia haha kwehererwo nĩ rĩu ngĩngiuga maũndũ marĩa ngwenda gwĩka Ngai ndakenire na ndirauga atĩ Ngai nĩ mũru mũno wa kũrakaragio nĩ ithuĩ tweka ũndũ ndĩraria ũhoro wa Ngai wakwa kũringana na mwĩto wakwa kũringana na ndũgũ yakwa na Ngai harĩa mũrutanĩte ndakenire Ngai
na hindi yo bangite maundu mothe na uria wothe ndirikaga na raha iria ciothe ndiimite Nya kuri uri na rĩrarĩ rita rĩa kau rĩa mbere Ngai akĩngira rĩa kerĩ aramenya nawe ambire kunjehereria riri wake ndiumaga nyumba tondu ambire kwirora nie gicicio-ini uguo ngiona bas this is not me ni uyu ti nie ukona nginya wi mucongi na in the real sense ndukoragwo wi we no in the real sense yone ndukoragwo ati nduri mucongi umenagwo ukamenwo ni tumundu tu wina tu hau nyumba really ni ukarageria gakororete uguo fiu wonage tari mwana wina rungathi but you the problem you the problem kaya gikwehereirie kira kiratuma wendeke nginya ni ciana ciaku kanduri uguo ndikerite ndegũgũcokeria directly no ni ukuona gaka kana uria gokite tiko but mwana ti we thina Ngai ndeithe tondu ndio mano ndikaguthe iguthari tari Ngai njohe no wamuhurira wene ni we thina ni kindu njehereirio wow kengwira riri ucio ingigacokerio kids ngicoka ngithi ngikurumanio na goko ta Sauro njira-ini kana ndiria andu mairaga ngakirema kiu kindirikanagia kirema kiu kindirikanagia ira wanjiraga ndi munda kurire thimu kinjira ni marundire thua na baru gutura hurangirwo baru tondu athire ngikurumanio weka kurumanĩria kega and then the best part was you are so genuine nikioreka ni marundira thua eke marumeka ndo ire na ndu no njĩrania ũru nĩ gũtiga ngari nja Ngai akwete ngari ucoka ugathie no mathabu marĩa mũndũ ekaga na no nĩ ngoma gwĩkithagia no getha ũconoke tondũ ndarigirwo atĩrĩrĩ o haha ndĩratinda ngĩcina maguta make sinikimbie tu na boda but I also think ona Ngai nĩ agwĩkithagia mathabu mau Ngai warekete nyume nyũmba nĩgetha thiĩ na niĩ ndĩrario kwĩ andũ maugaga atĩ andũ matuaga Ngai nĩ mũru mũno to nginya herithie mũndũ nĩ kũraringana na Ngai ũrĩa waragia ũhoro wake ona mwana ũngĩkorwo wendete mwana mũno nĩ mũdisciplinaga make a mistake nĩ ũmũtandĩkaga rĩu niĩ ndathire Ngai agĩkĩreka ngĩtige ngari kana njage wendo wa gũtwara ngari atĩ ndĩcirĩtie ũngĩona no ũrĩa twĩra tugaga atĩ ũngĩigua thamiri yaku ĩratigana na kĩndũ tiga rĩu niĩ anjagithirie wendo wa gũtwara ngari ngĩkĩoya kaboda kengwĩre nduthi ĩyo yathire ĩgĩkinya ihiga nduthi ĩkĩmĩikia ihiga rĩu rĩgĩikia nduthi nĩ ũrĩa Ngai agarũranirie tũkĩaga kũgwa highway ndiũĩ tukigwa na guku pavement atakĩendaga ũkue ndagangie mũtwe ndendaga ũkue na ndendaga ũgũthwo mũno mũtwe yes endaga ũgũthwo hanini iru uragirwo ici mbaru toragia atĩrĩrĩ na nĩ mwana wa mbotho karĩa rũrĩa wakĩrutirwo wahagĩkirwo we na magũrũ ndokĩra-rĩ handũ ha kũigua ruo nĩ ndacayaga mũno tondũ andũ a ngari nĩ mokire gũtũhonokia nake mũndũ wa raida nĩagũire ũru makĩnjũria madam umegongwa ndahota kwaria nĩ gũcaya ndĩracaya nĩ kũgũthwo mbaru makĩngĩmera asi sana lakini mbavu nimeguzwa uri ona mabiriri hĩndĩ ĩyo ndiakĩrĩte wega nginya mwĩkĩrĩre no wakĩrakaragia Ngai ndikĩrĩte kamwĩkĩrĩre karĩ tondũ nona kota rĩu arĩ na mũbuto wa jini ingĩagũthirwo kũgũrũ nĩ ndũngĩaumire mũno tondũ nĩ jini nĩ nditũ ndokĩra-rĩ ndaiguire mũgambo wa njĩra atĩrĩrĩ matua marĩa ũratuĩte ta gwatha ndĩ Ngai ũmeherie meciria-inĩ maku tondũ nĩ megũkũnina Kate ndiathire thibitarĩ ndiambire gũthiĩ thibitarĩ andũ a ngari manjũria ũrĩa hana-rĩ ndoirwo nĩ mũndũ ũmwe akĩnjokia oro nyũmba akĩnjũria rĩu kũu naenda wapi ngĩmwĩra ngũthiaga cupa ngĩkĩmwĩra kĩrĩa ngũgĩraga ndainũkire ngĩtũmana ndakinya nyũmba-rĩ handũ ha kwĩiguĩra tha-rĩ ndathire thiĩte bedroom na ndiendire nginya arĩa me nyũmba mamenye nĩkĩ ndeka I cried ndarĩrĩire Ngai nona riri wakwa gũcokerio harĩa mbaru ciahoneire niĩ ndietereire magũrũ mahone yambindire rĩu ndathire kosi ya kwĩhinga ngĩthiĩ ngarama itararĩthiĩ ngathaithe Ngai akũrekere tiahe mũthuri tiahe ciana tiahe ũtonga tiahe mbia wanjokerie tu riri only ona kuma hĩndĩ ĩyo kĩremba gĩakwa gĩikare hau kĩnjikare na ũthiũ wakwa
Na kwa uguo wauga tutikanehererio riri. Yes. Ona we mwiroreri Ngai ndakana kwehereria riri wake. Na ndukanende kumenya ruo rwa kwehererio riri ni. Reke ngwire riri wa Ngai ri to riri by the way tondu riri wa Ngai niguo tumaga ugie na riri we mwene ate waumira andu makona wi mwega ona utari na mbeca makona wi nacio ona economy nditu we ugakoragwo just flowing maundu maku Ngai ni araguteithia ni tondu riri wa Ngai ona gukire hindi ukoragwo uhinyiririkite fiu ta hindi urauga wari thi muno no andu marona ukiti we wi sawa kwanja ndatura kwa hindi ria ndiraumira mukanjira uri o mwega ukarigwo na nikio uragia mundu mwiraga mundu ikite ni urungu tamaka ni riri wa Kristo ni ndatuire matua makwa ati ni ona ungikanjuria hana ati tamaka ni Ngai ni ndigetikira kuoyo goci nginya wa guthakara ni ndikoyo goci I will never nigetha Ngai aturagio yeteriri ucio hingo ciothe but ni gugatha Ngai ni tondu waku wa gwitikira guka o hindingi na ni wega ni tondu wa wira uria uraruta you doing an amazing job thank you ni kuruta wira uria Ngai akuamuririe urute sometimes we struggle so much ugathii ugakora Ngai uturaga hoyaga ihoya riri ndirenda giki no ni tondu nduri raini iria wagirwo ni gukorwo ri Ngai nake okeire raini iria no na raini iria wagirwo ni gukorwo nio Ngai okite na iheo ciaku ciothe akurehere kiria gikwigie kiria kikwagiriire raini yo yothe niyo okeire no ndangikuona tondu wi raini ingi riu the moment waingira raini-ini yaku the ordained place of God iria wagirwo ni gukorwo ri maundu maku ni kuhutha mahuthaga riria andu arenge marauga ni kuritu we Ngai akuhuthagiria muturire waku na ndiu kana ni uri wamenya nginya hindi ria ringi twina kurituhite muno ni ria andu aingi nginya magiaga indo andu a Ngai magiaga indo riria gwi kuritu muno riria ngari cina goro piu ni ria andu a Ngai magiaga riria kwina thina biu kaigwa economy iguru biu ni ria andu a Ngai mambatagia manyumba kana makagia na mao so I really thank God tondu ni uraruta wira mwega no thina mbere na kuruta wira ucio uraruta thina mbere na mwito ucio wa charity work ucio Ngai agwiteire Ngai witu arotuma urute no riu ri ni hari undu kwendaga kuria tondu uri o mundu kireke tabe tucokerie Ngai ugoci ucio wothe ni acokeirio ni tumucokeirie wothe gutire handu twawoe ndenda gutigwo na endo onjikaraga aza tiga guthondeka ati riu tutina mucokeria no menye Ngai ni muthuri wakwa koguo don't joke na Ngai akiri mwega amen na riu ngwendaga gukuria atiriri ni hari kaundu turaritie nawe hindi ingi na karahota muno the way you handle some issues tondu ndiracirorire ndirona ko ni nie ri anga ndingihando maundu mamwe uguo ni ta nie ri ndi mundu no ngihitiria nie njeri ungiona ni wahitiria ni twacokanirie uguo ni ndirenda tucokanirie ndi sawa ona slap no wone no ndi sawa bare ndi gukira hau ona twacokanirie anga ki twirane bara yo yakwandikiraga hau no ungikona ndakira no ndakira na ndikwaririo riu yokoragwo ikirite ngamitwaria muthuri wakwa we uri okuona usikubali tu nikuachie Mungu juu yako imeisha please no riu ndironire atiriri we nginya haria hagirwo ni kurwo ukirite o uguo nginya haria batie gucokio what kind of a person are you nginya haria hagirwo ni kurumana riu uikaire o how do you even ndenda utwire tondu tari uri issues tariu heka undu ndironire tukiaria nawe kegie ndikumagweta muno tondu ndihetwo rutha rwa gwikwo guo na they are not an issue ona hari nie no ni hari kaundu ka ciana cia ngumetatia cia nguo yanyu ciana cia akurino ugakora ni irathie ikaina kundu amwe na ni mathina menamo amwe ni rejection amwe maragerera through depression na matiramenya magathie makaina in some entertainment joints the way you handled that
Okay, how do you handle your issues? He mwino nyiri kiga atiriri maundu maingĩ mũno ndanageria ngaremwo no rĩu nĩhotaga gwĩka maũndũ mothe rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani. Amen. Maũndũ mau mothe ndiramenya kana ũrenda njokie maya mairĩtu aya kana makwa kana mothe no tanacokia rĩ geithia andũ aya tondũ ndũramũgeithia no kwarĩ tũraria nĩtwehia nĩũthigithaga sorry mwĩroreri witũ rĩu niĩ ndĩ mũgũkũ family ĩno itũ ya Kate Jijo family nĩndamũgeithia mũno. It's been a while. Niguo gĩthũngũ kiugaga. It's been a while. It's been a minute. Mugaga kwĩna tũtirĩ athomu. It's been a while since. It's been a minute. Minute It's been a minute by blessings forever. Kuma rĩrĩgana. I've missed you guys. I've really missed you. You've missed it. I have misses. I have blessings. Hey, I have misses you. I am blessings. I am deaded. No, I'm really going to miss your intelligence. As long as you did a good that person deaded. Simple, you have known. Oh, it's deadly. I am blessings. Nagagekira via Facebook. I am blessings. Anyway, and I am back. Ne ndeto iria twaririe haha ndambite guthie kuroraka niguo no ndinakorwo ndamenya kana uria Kate augaga niguo maundu maria aririe ndinakorwo ndamenya ndacoka itari ndira imurugamo wake ndacoka itari ndira he homework ahete na ndinameka na ndirona egikwo ninie na ndirorite na uru no wira uyu wa Ngai na wira wakwa na wira wa charity wake bado no wa Ngai nikio ngoretwo njurite na nindacoka nindimumisite muno. Request ĩmwe no yo ngũmake tutariganagĩrwo nĩ tondũ nĩ tũmwendete na inyuĩ mũgatwenda. Thank you for andũ arĩa makoretwo makĩnjĩra nĩ ma-subscribe-ĩte channel ĩno itũ na ngũmwĩra ndĩmwĩraga tell a friend to tell a friend. Thiĩ na mbere na gũtwendia na niĩ ndĩ kana YouTube channel nĩ ikoragwo na ambassadors. If they do then I am one of them. Wow, thank you. Nigoretwo a very good ambassador. Thank you. Nigoretwo ngigeria kwirira andu na nimokite na njira njega na nituonete change na gutiri undu ungi tungiuga tu Ngai witu muturathi. May God bless you for us. Amen. Ngai amurathime muno ni undu witu na mwitikire guka twaranirie umuthi maundu mau mari kwa ru umuthi tutire na umuthi ndoka ndikairitu kega na gore meragwo uthingu wa iretu no theru hamwe no reri muingi taguo no ngenda kuigwa ru umuthi ndoka ndi no horeri muingi taguo. Bwana asifiwe. Amen. Thank you muno. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra ona gũgĩũka no twakĩmenya ũndũ ũngĩ atĩ ona nĩ mwĩkĩraga topu cia thaka na rĩu rĩ maybe you can talk to us nĩ ũndũ nginya wa andũ arĩa mathumbũkaga nĩ temper. Actually I was looking for that. Nĩ tondũ andũ arĩa mekagwo kĩũndũ o rĩmwe makariact hau mũndũ agacoka kũria Ngai njĩkire atĩa. That temper nĩtũmaga to react in different ways. How do you handle that? To wĩ mũtumia wĩ nyina wa ciana wĩ tarĩu gũkũ thĩinĩ wa society doing charity work nĩ gũthi maũndũ mathi ũrĩa ũtekwenda rĩngĩ nĩ gũkinyire kũrĩ andũ marakwĩrĩire kĩndũ matina kũnengera. How do you handle all that? Ngai
Wambere no njugire nĩ Ngai. Na wa kerĩ na wa gatatũ njuge nĩ Ngai. Reke njuge atĩrĩrĩ Kate. Nĩ Ngai. Nĩ Ngai. No ngoro rĩ. Nona ndara wonaga mena ngoro theru. Kwĩ andũ mataciarĩtwo me ngoro njega mũno. Magĩthaitha Ngai. Kwĩ andũ mekũranaga. Magĩthaitha Ngai makĩheo ngoro njega. Kwĩ mũndũ ũtarĩ mũciĩ, kwĩ mũndũ ũtarĩ mũciĩ agĩthaitha Ngai akĩheo mũciĩ. Maũndũ mangĩ wonaga mũndũ namo ti ma gũciarwo namo na ti ma kũmbwo namo. Nĩ Ngai ũheaga mũndũ. The moment wakũra, wemenya na wekũrana, wathiĩ werutĩra igongona kwa Ngai. Niĩ Kate akorwo he mũndũ ngĩkũra kuma ũnini-inĩ wakwa nginya harĩa nderutĩire igongona rĩa gũcenjio. Akorwo he mũndũ warĩ mũrakari. Nĩ ndirika ndarĩ hasira aca nĩ ruo ndĩiguagĩra rwa hĩndĩ ĩyo korwo no hote kũrua matukũ mau. Ndarĩ mũrakari ũrĩa warĩrĩ. Baba ngĩonire twatheka nawe ndagĩka 2 3 5 nĩ akwĩraga na Kate ũmenye Ruth no ndagĩka ĩyothe angĩkũgarũrũka. Ti mũkeni ũguo ũramuona. Ndarĩ mũrakari, hasira ciarutagĩrwo wĩra nĩ aciari. Ngai. Hasira ciarutagĩrwo wĩra nĩ brothers ciakwa. Hasira itarĩ cia mũndũ wa Ngai, hasira itarĩ cia mũhonoki. Na nĩkĩ gĩa kũrakaragia rĩu? Nĩ ũngoma wa mũciarĩre, nĩ ũcaitani, nĩ roho mũru. Nĩ mũri ndakũrĩte naguo warĩ mũru mũno Kate, na nĩ hasira iria ciarĩ nĩ hasira rĩu ũratũma ndirikane maũndũ ndaneka. Nĩ hasira iria ndũkarakare hanini ngũkũhũra. Nona thaa icio no ngĩnjikarĩra mũtwe ta makona ndingĩkũria. Ikara hau wenda kũnjũraga ũnjũrage nĩ haku. Thaa ici ndirĩ. Ĩno ndirĩ. Nĩ hasira iria atĩrĩrĩ. Nĩngĩonire producer nĩ arandora ta arandora ũru na rĩngĩ nĩ ritho rĩake rĩhana ũguo. Njũĩ thimũ ĩno ndĩmũcugutĩre na acũĩ we thire. Na ndarĩ ũrĩa njĩkire. Kana tũcokanĩrie nawe ndagĩka 2 kĩrĩa kĩ hau ngũharagania. Nĩ hasira cianatũma kaba tũkĩmenyanĩte hĩndĩ ĩyo. Tũrwe. Weka nĩwe niĩ no ng'eng'ane nawe. Rĩu hau no rĩu ndiarĩ mũtungu. Nĩ hasira cianatũma mũkĩrĩma. Ndiarĩ awanda. O ũguo tũrakĩrĩma gwĩke ũguo ndĩreka mũgũnda. Nĩ hasira cingĩatũmire kana nĩ thamoci ĩme. Nĩ roho wa caitani. Warĩ roho mũru. Ndwahũragwo. Atĩrĩrĩ. Ona ndahũrwo rĩ. Nĩ akĩrĩte kũhũrwo ĩkabacĩrwo. Atakĩrĩ roho ũyũ ndakũrwo. Na no kũhũrwo ndahũrwo nĩ ũremi. Na ndũĩ we mwene ndũrĩ na reke hea ngerekano ĩno na ndiĩ kana brother yakwa nĩ ekũri na brother yakwa ũrĩa mũkũrũ reke ngwĩre. Prince. Ũngĩtagwo Paul. Ũngĩtagwo Paul nĩ reporter wĩra Ikuru. Hĩndĩ twacokanĩirie tũkĩrĩma mũgũnda. Ngai arondekera mũno. Na mana tondire ndakũhoya mũhera. Ndiũĩ gũtua atĩ ndĩrakĩkũhoera kamera-inĩ. Atĩ nĩ gũkĩhoya mũhera ningĩ atĩ ũgĩĩke atĩ. Kusema si ni sorry basi. Ni ũrĩa ndamũthecire niĩ ndiũĩ. Isame ukitaka. Nĩ ndatandĩkirwo. O we ndanamũcugutĩra thimũ. Ũmũgũthe. Mũgũtha, ti ndĩmũgũthe, neka mũringa wega biũ ũndũ ndarugĩire thikũ cigana ũna. Hĩndĩ rĩu ndĩ mũnene biũ. Na mami nĩ ndirikanaga rĩmwe nĩ anjikaririe thĩ na akĩnjĩra, Ruth ũmenye wahika. Mũthuri guo ti mũrũ wa nyũkwa. Ũguo wikagĩria ria nyũkwa indo na hasira. Kate ngwĩre ona ũngĩtarwo ona ũngĩhikio nĩ mũthuri ona akũhũre akunange magũrũ ũtangĩgekũrana wĩna mũri ũtarĩ wa ũngai. Wĩrutĩre igongona rĩa ũkũri ndũkauma. Nĩ ta ũrĩa tũkoragwo na mĩria, nĩ ta ũrĩa tũkoragwo na ma-soul ties na magongona mangĩ ma gĩgwitũ. Ũtangĩkũrana ũmenye mũtũrĩre ũyũ ndĩ naguo ti kawaida. Anger is a spirit by the way. Maroka mũno. Gwĩka atĩa nĩ ndekũrana nĩ ka pattern ũkũrane hapa kuna shida ũgetha mũthĩnjĩri Ngai ũkarutĩrwo igongona rĩa ũkũri tondũ we wekũrana Ngai nĩ akũmunyagĩra mũri ũcio raithi mũno. So Kate niĩ nĩ gwakĩire mũthenya ũmwe ngĩkũrana Ruth ndĩna mũrimũ ũru wa hasira na ti hasira cingĩandĩkĩrĩirie wega na Kate korwo Ngai nĩ ahurũkirie hĩndĩ ĩyo ũngĩathire gwa caitani ona tha ndangĩanjiguĩria cia kũhe muoyo. So you can imagine hasira iria ndakoragwo nacio.
na tondu ni ndathire ngarama yari ndito muno ya kwirutira ya gukurwa muri ucio wa hasira thaici ngarama iyo ni ndimiriagira kit tondu ni ndirakwiraga hindi ngi ndirakwira story ya kuorirage on my behalf ni korwo kimenyithia kia ruo no kirugamio ruo rwa maundu maria mundu agereire akagererio ni murato kagererio ni mundu waku akuhi kagererio ni mundu wanateithia muno kagererio ni mundu ni no nduike kimenyithia ngaruragwo ndu ndakwerethagira orirage ngarorwo na guku ni muigania kuona ruthu ngagarorwo na guku ni muigania kuona ruo ruru rukagarurwo ruru rungi rukagarurwo mukorio ni mukuona na iguru na tamaka nginya baba witu ni aranjirire how you handle issues nowadays I also don't understand personally ona ni ndierewaga no guy okay gwenda gucokia kiuria njuge atiriri ni gwikura na ndekuranire na ni ndari bara muno ni kuranirio na imwana njanirwo na imwana theri na ni arume matire mami wa mundu ni megukuringa ati baba yoka kugaga mwana wakwa ndakahurwo uringirwo tene thainya rucini no roka kuga thainya mwana wakwa ndakahurwo yo tuko ndacira ndikitwo atia ona ni mariganirwo ni bare ndikitwo atia na bakubangire kaja prince ucio reta prince ureciria njikaga ati ucio tondu kwanja ndendete nonsense na bakubangire harusi na ndio ni marakwarira raini magakuhura mari atatu baba wanyu aragikoragwo njire riu ni undu woguo ri ni ndokite na ni ngamenya haro so ni ndari haro ya moko muno kumenya nginya kwi defend magikuhura bado no igongona nderutire ni wa mahota kumahura ai ono korwo ngugutha igire aguthite kenda ri umane ati ndinatigwo na henwa no anyita kuruma ndiarumaga Ruka muri karia gatari ka munyuo muno ri ni kaha kau gatire kara munyo kabira no ndikarutagira igongona na ndire murui na to ni ndamenyire ni kamuri bado keho na tika Ngai ri ngigatim mamwira Ngai anduite awe nako ri ngigatim no mane ati kiria kingiatumire ndwe niki ni hasira hasira ni ndehererio turakiruira kikit guti na kindu kiria riu kiria njika ni gukorora nguroraga kona riu mawe andu rafatara gucokerio rafatara kundirwo nawe vigorously handu hoguo ri mwathani mundu ukota ngenganiria riwe na ikania ria Ngai ritikoragwo ri ithaka so that's how I handle my issues in fact ungindakaria ni nguhinyiririka muno na ni nguigwa hau ni ngubatie gucokia hau ni ngubatie kuga hau ni ngubatie ona gwika no ebatore ko thigatire ngehera mehia matauma na bata wa kuherwo nie ni nguhera kwanja mambara ni ngukuhura ni mehia ndiramenya nguthi kuhera ndinogithie kiti ni epukaga atiriri noga twaco oge tari wanu mari noga weka undu munene ona nginyo no ha muturire-ini ri noga waruha rucio rwa kwirucio rwa kurutire na Ngai uguo niguo rizonaga handu hajuke bicane nawe ri kaitangi kwirorera tu tena ri the moment wambia gucokaniria ri before we unyone ndira gucokeria ambagia kugaire na iremba icio ciaku ona itikio cio waku ona mwitu wa muri ahonoku riu ndarumithia Ngai wakwa naki you know maundu maingi magatuma haya wakeri ni nguthondeka na Ngai atigwa rio Ngai ni agukuithitie murigo wa society riu hau niho society no ningi ingigagukora ri ugeka atia tondu Ngai no agakwanika muthenya umwe ukorwo kiruma na haria Kariuki haria kwi andu angi monaga Ruthu wa Kariuki makaigwa wow when I grow up I want to be like her ni acoka muthenya umwe uria waugaga when I grow up ri ni acoka gukora Ruthu wa Kariuki uria riragiria ri nowe Facebook nowe wa mbere guthie ku imitate roho wa Ngai na amarikiki ma ucaitani surely tweka atia oka undu ngihotire kwihinyiriria na ndungikua ni kuhingiriria ruo ndungikua na bare Ngai ni amiro wa kaundu kahuthu muno it doesn't matter ikaraga ihinda rigana atia so riu ri ni kiria njikaga ri ni kwihingiriria ndihingagiriria tondu ni ngwenda bado no ndirarora ngwataniro yakwa na Ngai kit tondu nona mundu umwe nona andu amatuhitukagiria ruo andu mundu mwangi gituma ngwataniro yaku na Ngai ithire piu tondu aguikia karima nawe waigua mahaha ni mandejeri wa mwangi
haha ndirauma tuhu na ino nginya ndige nĩ kĩragwo kũgũrũ ho nake Ngai akorwo nĩ kĩgeranio nĩ gũkũigĩte wagwa kĩgeranio nĩ kaũndũ ũngĩhotire kũrũga rĩu ũrenda gũtwĩra we mothe nĩ kũrũga ũrũgaga no nĩ Ngai rĩrĩ ũgũteithagia gũkirĩrĩria tuinaga atĩrĩrĩ gwa Korino gũkirĩrĩria kũnene Shaitani ahotagwo nĩ mũndũ ũrĩa ũkiragĩrĩria na gũtiũkaga wega na in fact gũkirĩrĩria gũtigaga na ruo ũtigagwo ũkĩumia bado ruo rũu no Ngai ũkũiguagĩra tha gakũninĩra matitheru tondũ na tarĩu rĩrĩa wanengera mũndũ Ngai rĩ no na rĩrĩa wera mũndũ ndakũne Ngai tũracemanĩtie nawe ndĩ karuo-inĩ kego ndaragia kiugo kĩmwe ngarĩra ngaria kiugo kĩmwe ũkageria kũngũrĩra kĩ nĩ ndirikanaga ndiũĩ kana nĩ tũgũtũma nĩ gũthiĩ kũngũrĩra tũnyamũ tũu nĩ hĩndĩ ĩyo atĩhorerie mwana atige kũrĩra rĩu wĩhorerie ruo rũu nĩ Ngai ũkaga tarĩu ũngĩnjũria ũrĩa ndabiraga ndiũĩ ũrĩa Ngai ekire ndiũĩ wanyita hau nĩ ndauma ũhoro wakwa in fact ona ruo rwĩkaga ũguo gũcokia thutha hanini ona tarĩu ona ũngĩra mũndũ tondũ gwĩ kĩũndũ githĩ ndũiguire nyambĩrĩire kuga atĩa niĩ ũngĩigua ndagũtigĩra Ngai rĩ rĩu we nĩ ruo rũu ndetĩkĩra kũmeria na still ruo rũu ũrĩa rũkoragwo rũhana mano Ngai ũngĩkũninĩra ruo rũu mũndũ kuonaga akona wĩ mũkĩgu mũno yes ruthuka kĩndũ na ingĩ gwĩka ũndũ atangĩkĩnjokeria atangĩkĩaria atakĩrĩ ũndũ angĩka nĩ sawa gũtirĩ ũndũ tũngĩka no nĩ kũrĩ wĩkaga ona wa behalf wow nĩ kũrĩ wĩkaga ona wa behalf that is so beautiful na Ngai arotũteithia nĩgetha ona mĩri ĩno tũkoragwo twĩ nayo tondũ twĩ mĩri mĩingĩ ya maũndũ maingĩ rĩ Ngai agĩtũiguĩre tha rĩu rĩ kĩũria kĩa airĩtu na rikiki how do you see that tondũ ndirĩ mũkenu nĩwe ona tondũ ratwĩra ndirĩ mũkenu haya airĩtu aitũ rĩ nĩ ciana citũ njugaga no ndũgame nacio ona ingĩmakora harĩa mĩigua-inĩ na nĩo meikirie nĩ ngũmaruta na nĩoĩ nĩkĩ tondũ ndanekora ho no korwo ndirĩ ndanekora ho ndanakuhĩrĩria Ngai agathara so rĩngĩ rĩ nĩ ũkoraga mwana ũmwe witũ wa Gĩkũrinũ arĩa mũmarumaga no wega arĩa mwaragia mũno well and good na o mũndũ mũto wake Kate kwĩ mũndũ wĩra wake nĩ gũcaimba mbuli kwĩ mũndũ wĩra wake nĩ gweterera kaũru koneke tarĩu nona guo kwaragia ũhoro wanga wake haha kwĩ mũndũ wetagĩrĩra kaũndũ ta kau azum ametrendithie ona gũkĩrĩ mũndũ wethaga ũru wega-inĩ ũru wega-inĩ na nĩ kũrĩ mũndũ ũingĩraga hau ũru-inĩ akaruta kawega very minute na agatua wega kĩu nĩ gĩthũngũ minute na kĩario nĩ Mũkũrinũ minute maid gwĩconda airĩtu aitũ rĩ mĩaka yao rĩ no makorwo hihi njugaga rĩngĩ nĩ twĩkoraga rĩrĩ mathĩna mangĩ ithuĩ tũreka ciana cia Korino kana ciana cia airĩtu aitũ a Korino rĩ gĩthomo gitũ nĩ njugaga nĩ twahingagĩrwo mũno so the moment mwana ũyũ ũkatuĩka exposed na gũkũ nĩ agaga control atangĩ control nĩ arĩa akora with love rĩu mokaga magakora itanga cia gĩthomo nĩ aruthu tũrĩa gĩthomo gĩkĩ hakuhĩ anga mĩaka igana anga mũtianga nĩ gĩkĩrĩ atakĩrĩ we wekire ũguo na nĩ maithe maitũ na tondũ nawe no tha waiguĩrĩirwo rĩ ndũiguĩre ciana ici tha nawe ũcicokererie na wendo na rĩngĩ ona we warerirwo na wendo o matiarerirwo na wendo kũrĩa mareretwo tondũ mũgĩciarĩtwo different na haro ya mwĩrĩ gĩthomo ithuĩ twathoma na haro ya mwĩrĩ kĩa hinya ũgacoka gũka gũkĩenda ũkũrire wonai so ciana ici rĩ na karĩ ga case very simple ũmwe witũ ena birthday ndagwĩta we na producer witũ ithe nĩ yakwa ndithi ya gwĩkĩra kũrĩ andũ akũrũ nawe rĩ tuge rĩngĩ yaku ya gwĩka na widows rĩu nake agĩkĩona atĩrĩrĩ kĩrabu kĩna rĩ he kairĩtu gathiaga kuo kĩgoco si twende tufanyie birthday huko rwĩmbo rũgĩthirwo gĩgĩcika gũkĩaga mũndũ ũmwe wĩihũirwo nĩ wendo wa Ngai ũgũcokanĩrĩria ciana ici tondũ twĩragwo atĩrĩrĩ ariũ a ithe witũ inyuĩ mũitĩrĩirio roho cokagĩrĩriai andũ arĩa angĩ no horeri mwĩnyihĩtie tondũ Shaitani nĩ mũũgĩ ageragia andũ
Oguo mandiko kana rwimbo rute specify ile no ngegerio no rugerio mutungatiri munene muno no rugerio mutungatiri wira nke yathe muno na no rugerio muyuthi munini muno wa muhonokano ona musirika utari musirika ta ithui saithani ni mugegeragia andu warikia kumenya uguo ri kana warikia kumenya wira wa saithani ni kuharagania ri ndugitikire gutonyo ni roho wa Ngai wa gucokaniriria ciana icio gaciira atiriri mega gucerekera birthday. But there are so many places mogi choose guceherekera birthday. Na merire taruni ya ciana ciakwa ndicikagira children's homes. Na ti atugutikenagwo. Ni prefer nginya kwandika Hyperman. Tuthie ku tugeke minduru. Tugeke all sorts of gikeno. Nigetha kono gikeno gikwendekanaga birthday ri ni gwakenwo. Ndameragwo na inyuĩ ri tiga no haria hi muragire mundu ungi murunga birthday yo ri ni giekirwo in a godly way. Gikimera ni sawa ni kurathukanire but rucio rungi no wega tureke bice tondu twamakumira haha na tutiramakanitie makamenya kana ni uru ri haha twamakumira twamanina arafu tweguna na kimio eno itatu yora na ngena na ciana icio reke ngwire tha ici aici nginya no mafollow TikTok marugamite kidete na witikio amen tondu ni macokaniririo ni andu eri atatu na wendo nuonai no mwakirihirwo college gwiciria uria ungiagitho heka karia kari na birthday kari na thina wa ritho gikora mwana ucio ni athondekithio ritho andu acio makimenya uguo to nginya tuthie tukakatike kirafu nigetha makiona wendo uria mathia gwetha kuria ri na guku ihurite na guku nja Ngai no ahuthire ni haria hatari na kamwanya ka wendo ucio nuonai so korwo no mokage na tutirakiuga ati magana nigetha tukamacokanagiriria na wendo no kungikinya ni kwagia ciana ta icio tuwega gucihura kit ni ndirikanaga arafu wa ma defendire uigagirirwo tugo hindi riu ukarigwa atiriri uwa ya kuruma na Ngai angimu expose ndandikire atiriri amwanyu marahura ciana ici na korwo Ngai no etikire kuruta video ona tiate ne ya kurengi ya hwai ona kabaciana icio citu tondu ringi we video ingiruta yo ria hihi urekaga kana mitugo ire koretwo ukiruta ona miaka ndira gwitikiria kuruta mitugo iyo kamutangienda ciana ici nigetha makiuga ni gukinyia miaka itu ri magakorwo mamenyete wega na wendo wa Ngai na tondu ithe ni twetigirithagia Ngai na tukonio riu korwo ni hindi itu tungieragwo ni gukua tugukua nonai muke mumonie wega wa Ngai na Ngai ni ohagira na tikuraga muoraga you know na Ngai ni wamwendete ne na bata na inywe na nikio aramuikirie ni twajira meraga Ngai arahuthirire njire yo tari njega muno kwi andu mekuga ni Saitani wake matwaririirie no ndikire no horo na mundu uria kwenda kuga no ko Ngai ahuthirire kiundu kiu nigetha ciana icio ciuke utheri-ini ciume ndumaine. Wow. Nikio ndakwira reasoning yaku ni different na tutaraingira riu hau hangi to ni gwenda ututaririe uhoro wa foundation yaku rira thi na mbere ni gwenda kwamba kuheana commercial kuthi commercial break hanini kuririkanie mwiroreri wa KG Official uhoro wa Smart Serve Development Company ni kambuni ya kwendia migunda na niturakureheire migunda kuria mwena wa Matu citigarite broti nini muno very few iria igua ni tunini nicio itigarite ni iria fast come fast served kuria mwena wa Matu ni ndagika 7 tu kuma Matu town nigetha ukinye haria brotire o haria kivandini Masinga bypass na ni mita 300 tu kuma hu bypass na ni fara ya rami na ni ndagika 7 tu na kundu guku ni gukuru muno ungienda gwaka nyumba ya guikara ungienda o gukirimaga kana wike o maundu mangi ona kureithia ungikienda kuu ni kundu guthaka muno gwa gwikira maundu macio mothe na turamwenderia kia yake 50 by 100 o shilingi 255 no wakirikia kuigirira shilingi 250 tugakuhe mieri 6 ya kuriha mbeca icio ingi ciothe na thutha wa wiki 2 ugakigira na title deed yaku na tweranire mugunda ni title kia ni title wina title yaku no nginya ukigie ugikorwo tiri ucio ni waku na gukiri maundu mothe ni marore ni Smart Serve Development Company na ni turakureheire mugunda ungi wi haha mwena wa Juja Farm haria proposed barabara ya bypass ya kuma
kundu gugitwo Juja Farm ikire Mwalimu Farm ithi uguo nginya Joska barabara iyo niyo irakwo ihinda riri na kwina broti cia 40/80 na turakurihira broti icio na ciringi 675 na wakiriha 200 icio ingi tugagikuhe ukahinda ka mieri 3 nigetha ugikorwo wariha na no undu umwe warikia gukiriha ugakigira na taito yaku thutha wa ciumia 2 tu. Aranirie na mundu ugwitwo Charles haria mwena wa Thika haria Equity Plaza na mugiaranirie nake na ni gugitwarwo na site visit na thengio muno ninyu mukoretwo mukiriha thengio ninyu mukoretwo mugitwariria thengio ninyu murariha ona mbeca cianyu cia kuigirira mbeca cianyu ci safe na ndimwiraga Smart Serve Development Company marutaga wira smart tondu ni andu makiendete gukorwo me transparent wakiriha mbeca ciaku gutiri hindi utarikorwo ukiri nacio. Ngai witu akurathime ukihariria na Ngai amuhebia nigetha muigire na gatiri kanyu. Riu Ruth ni gwenda thini wa maundu maya mothe twikaga andu makorwo me different tondu o mundu ari mumbire wake o mundu ari murerere wake na ithuothe tutiarerirwo undu umwe kuri marerirwo na wendo muingi koguo mahanduraga maundu na wendo matiuyu undu ungi kuri marerirwo in a very harsh environment kwa maundu mothe mao andu acio makome very defensive tondu marerirwo na undu wa kwigitira indi ciothe ni bara. Riu ni wa foundation yaku ni wokire hana hindi iyo ingi tugigu support nigetha uthii ukone ciana tukwenda kumenya na andu akuru tukwenda kumenya kana no uthiaga kumona na hi kana ni haririe guthiri ngi kana ni urathiite kana what happened nigetha tutuike uteithio kuri we ona guthii gu support na kurora ciana icio nigetha tukimenye na ho hau Ngai aragutwara atia kana niyo area yaku ya wira kana how what are you doing about yes mbere nyambe gucokerie ngatho ni undu wa platform teno ni undu wa kuiguira mwana wa ndigwatha tondu ndi haha ri ndoka kurugamirira mwana ucio akona mutu through we so amen kiu ni kiratamba. Thank you Lord. No wona so thank you muno ni undu wa platform iyo Eliezer Foundation no irathie na mbere na ni murigo na tika murigo ni murigo Ngai anguithie nona nginya hindi iyo uranjira ngoragwo ndi urito-ini Ngai ndandaga kuririkana wira wake no nginya urutwo wona so ni murigo Ngai anjikirire na ndire ndaigua ndi ngombo yaguo njiguaga ni undu unjagirire ni undu njiguaga ngikena ngiwika so Eliezer Foundation no irathie na mbere na kuma riria ndari haha ria mbere ni tuthiete ta homes ingi ta 3 wow na last Sunday but one Sunday ya mweri 28 birthday ciakwa ikoragwo cia 29th of January so 28th niguo ndari kuona andu akuru birthday ciakwa njikaga na andu akuru 28th ni ndari kuona andu akuru me handu hetagwo Ruiru ni IDPs na ni maikaraga tent-ini kit na mwiroreri na kit reke ngwire nuona utangitumwo ni Ngai kuri andu tacio kuri maundu bado tutavariuaga not until umenye kwi angi matari no tukwaragia uhoro wa kwaga riri na kwaga thayu utangiaga ndungimenya no wagaga kana value yaguo utangithie kuri aciari tacio wone aciari akuru muno angiona miri yao ndiri na hinya angi miri yao ni tutuite ni mirwaru na matire na gwa gukoma marakoma tent-ini na mena tucucu matigirwo ni ciana ciao angi ni kwa abandona angi ni moragirwo hindi ya bara angi ni kuthigima githite ndikio mena tucucu tuihuire hau ni family 12 na by the grace of God ni twahotire na ndirikitie gwe kundu tuthiaga guteithia kids niu we muhunjia na nago ria muhunjia uhunjagia ukaigua roho wa Ngai ni aragutungatira uhoro uyu ndurathira wira wa guteithia niguo hana gwe kundu thiaga ugateithia ukaigua ndinaigania ndinakinya ni ndakenia Ngai yes kana uguo niguo Ngai ekwendete but I still need to go back there kugwa ciari acio ni ndirathire na ndainukire ngoro yakwa tondu riu matire na beddings na ni ndamanĩnjĩte kugura mirĩngĩti
na riu na mitu tondu hindi yo ni ndathite ni mari na thina wa irio muno. In fact ndathire pre-visit keriu nguonie maundu maria mundu agera. Ndathire pre-visit na maundu maratwaragia ugoci wothe wi wa Ngai. Ndathire pre-visit twakinyire na secretary wakwa mathaa-ini ma 6:30 twakorire aciari acio nja gutire thitima tenti-ini icio kit. Oh God. Meja matire na riri na matikarite nja ati mari story maraingira nyumba gwika ate gutire no theri matiramenya kiria mekuria o enyewe tucucu tuhiire nja tugithaka rucio ni gwa thukuru ona matire na rucio matiramenya breakfast ciana ikaria aki ona utuko ucio ni moi tiga rucio riu ndera gukuonia hwayo ucio ndiari na mbeca mbia iria ciari thimu-ini tu yari bithi ya moco no nĩ wathi nĩ wakora aciari akũrũ nja nĩ kwaga irio maikarĩte hau meterere gũtuke makome. Rĩu wiki kĩratũ-inĩ kĩa Ruthu Ngai twathi Saturday cukuru ĩrahingũrwo Wednesday ũngĩka atĩa? Ndenda ũcokie kĩũria nĩ wĩinũke na bithi yaku weterere Wednesday kinya ũgatwara mwana thukuru kana nĩ wambe ũhe mũciari ũyũ irio? Isn't that a test? Yes. Kuri ungiuga nie aya ti akwa ni a Ngai na hena mwana na ndagetikiria thie thukuru atari na school fees. Oh God. Zaire secretary riu ri kwi maundu makirite maria mangi. Twathire thoko utuku thaa imwe tugietha greens. Tugicoka tugietha mutu tumethere supper na breakfast ya rucio ruu rugukia kuma hau Ngai wao ni egoka kumarora. Ngai o muheani wa mwana uyu to nowe mumbi wa yari hindi yo yakinya ya thukuru ro na akamenya uria gwika kana mose akwa ndagire guthie thukuru na bithira yetereirwo ndiagire kurihika. How I don't know no Ngai uyu urekire no anyita. So andu acio me that desperate irio cia kuria ni kiama no kumire mundu na bara toguo ndaumanire na bara. Nitwagithire mweri 28 na tugikimona na andu aria othe merutĩire kundeithĩrĩria Ngai wa mwaro mũrathima ona bana ucio waku akwĩraga nĩ ũndindĩkaga mũno ari ũmwe mũno wa gũtũ support na nĩ atũgũrĩire ranji Ngai akũrathime. Nĩ atũgũrĩire ranji na akĩhe aciari acio mĩtu kadhaa nawe ũkoretwo wĩ supporter witũ mũnene mũno. So onawe Ngai akũrathime mũno no njĩre mwĩroreri aciari acio matirĩ na beddings. Ndaiguire makinjira ni marenda gitanda riu ngirigwo atiriri na ti mĩciĩ mĩingĩ mwĩroreri nĩ mĩciĩ nĩ aciari 12 no maikarĩte tenti nĩ makĩirwo handũ ngwĩciria nĩ thirikari. Ngirigwo rĩu marĩ no ngĩkona gĩtanda kĩmwe ingĩkĩruta rĩngĩ kĩrĩa mũndũ atagĩkoragwo rĩngĩ kana ndeke ĩrĩa rĩngĩ mũndũ ikoragwo nayo no itanda 12 rĩ arafu ka duration karĩ kanini. So ona ndingĩakĩhotire kwaria na andũ aingĩ mũno. Rĩu kĩrĩa ndekire ndambire kũmagũrĩra mĩrĩngĩti no ngĩra Ngai tithire ngwenda kwandĩkithia mũciĩ wa matu-inĩ no ingĩtĩkĩrĩka harĩwe no nyende gũcoka mũciĩ ũcio ndĩmongerere kĩndũ kĩngĩ kana no mũrĩngĩti ũngĩ kana nĩ njĩra ĩrĩa ũgoka nayo na kĩtu nĩ ndĩgũtwara kũndũ kũu. Atĩrĩrĩ aciari aya othe 12 rĩ matirĩ na itanda othe kana nĩ aigana matarĩ na itanda? Niĩ manjĩrire ũngĩona itanda meaning nĩ othe tondu ona okorwo makĩrĩ nacio rĩ ndĩrenda wone rĩngĩ kwĩ mũciari wĩna tũcucu tũtandatũ hau na nĩ ga tent kaigana atĩa ga square kanini mũno. In fact ũrĩa maiganagĩra kũu ndiũĩ. Nĩ ũrona kũndũ wĩingĩraga ũkaigua tu o maithori mũnyaka ona twarĩra kwarĩ ũtukũ ũguo matiamenyire kana nĩ twarĩra tondu ũraingĩra ũgacoka ũkaimagine we kũrĩa ũrainũka na wĩ kũu bado no complain Ngai ona atwe ndũrĩ kanjũru mũno kit. We ũrainũka ũkarĩra atĩ tondu thitima nĩ ciarĩra ona matirĩ tokeni cia thitima irĩraga atĩa hawajui. Na rĩngĩ nĩ mũndũ warĩ na mũciĩ wake nĩ mũndũ mũthuri wake akuire nĩ mũndũ mwana ciana ciake ciamũtiganĩirie kit. Andũ acio ndamaheaga mũtu Sunday video yakwa ũnjĩtĩkĩrie njuge ũguo nĩ ndahingũrĩte YouTube channel ya Foundation ĩgĩkĩamba kũhana ta yahwererekera ũmũthĩ nĩguo ĩgwĩkagĩrwo ya Sunday. Aciari acio wamaheaga mũtu kit mũciari arĩrage tarĩ and you like God o mũtutu na rĩkorwo ndĩkĩrĩ na ũhoti wa gwĩka. Nĩ aciari arĩa wĩiguaga atĩrĩrĩ kit
na ndĩraria ũguo nĩ ũndũ wa mwĩrori kwĩ andũ marathimitwo nĩ Ngai na nĩ marĩ ngoro ya kũheana nĩ aciari arĩa wĩiguaga atĩrĩrĩ ũngĩkorwo no hoti no tũnyitane niĩ na Kate na producer tũgũre kamũgũnda ka 50 by 100 mumakire kanyumba kaibati tũnyumba 12 tũnene no ngĩaka kanyumba kaigana o tent ĩyo me nyũmba-inĩ matihana me tent-inĩ wĩra wa ũcio nĩ wĩra wa Ngai nĩ arĩmenya ũrĩa arĩka na aciari acio to nginya agerere Ruthu no agerere Kate no agerere mũndũ ũngĩ humanitarian no agerere harĩ mwĩroreri niĩ mũrigo wakwa nĩ wa beddings for now na hangĩgĩa na njĩra ya warie mwĩroreri no tũgoce Ngai nĩ ũndũ wa ũguo tondũ aciari acio nĩ aitũ na gũtirĩ mũndũ ũngĩ tũngĩrorera na nĩ ta ũrĩa mamu wanyu Kate rĩrĩa wathi kuona mami wanyu rĩ ndũgĩuga atĩ ndũgũthiĩ na cukari tondũ wĩna sister ingĩ aca we ũthiaga wĩwe nĩ ta ũrĩa mũkomanaga December gũtirĩ ũragia we ũragũrĩte kĩndĩ kagũre wĩkaga shopping yaku yake kana ũcio yake ũguo niĩ nĩguo thiaga kũrora andũ akũrũ niĩ ndiendaga kũmenya kana kwĩ mũndũ ũngĩ wĩna foundation yake ũgathiĩ mathi Ngai arogocwo nĩwona so kũrĩ ona thire mwĩroreri Kate witũ ndwahotire gũka he kũndũ mwathire na ndirikana no anjĩrĩte tũthi ndingĩahotire no tũbatare bedding cia aciari acio nĩ aciari 12 ũteithio ũngĩkorwo naguo wao no tũgoce Ngai mũno nĩ ũndũ waguo wenda kuona tent icio ũrĩa cihana wenda kuona video ya andũ acio ũrĩa ihana nĩ tũkwambia gwĩkĩra na ndiĩ kana ndĩna rũtha wĩna rũtha mere nĩgetha tũkwenda nĩrĩtagwo Ruth Kariuki no nĩrĩcoka yũkĩitanio na foundation tondũ ya wĩra wa ũcio wa charity work nĩ tũkwambia gwĩkĩra videos icio cia wĩra ũrĩa tũrutaga nĩgetha na mwĩroreri hĩndĩ ĩrĩa Kate wanengera ngiri yaku ĩmwe producer kahe ciake 5 mwĩroreri ũngĩ wĩ kũndũ kũnene agatũma ciake 10 akonaga wĩra ũrĩa arutaga rĩ ũthire ha tondũ accountability nayo nĩ ĩkoragwo very important mũno nĩwona so mwĩroreri nĩ tũgũkwĩhoya wĩtĩkĩre gũtũteithĩria aciari acio ĩyo ĩrarĩ birthday yakwa it was a personal event ĩyo ndĩrarĩ ya foundation no nĩ mokaga kũnyitanĩra na niĩ kũruga kũmaserve kũmahe mĩtu tondũ ndingĩkĩhota kuoya mĩtu ĩyo yothe maheaga mũciari mĩtu 6 ũguo na mũrĩngĩti ndingĩhota ndĩika kĩrathimo gĩkĩ ndingĩgĩkua ndĩika ndathi nakĩo gakwa ndĩika arabu ndũke tũgayane ithuothe so nĩ mokaga kũndeithia event ya home visit ya foundation tũramĩthiĩ mweri ũyũ wa February next Sunday. Wow. Next Sunday. Sunday no eroka? Sunday no eroka. Okay. Nĩguo tũgathiĩ gwa ciana cia ndigwa. Home haha Kahawa West. Nĩho tũgathiĩ. No nakuo twĩkaga o ũguo tũthiaga tũkaruga na ciana icio na tũkamenya kĩrĩa kĩmanyihĩire tũkamarathima nakĩo. Tũgatiga ciana icio cingenu ithuĩ tũgakua irathimo. Tũkamatigĩra wendo na irio. Wow. That is so powerful. Na Ngai ũrĩa ũtũmaga maũndũ mahotekeke arotũma maũndũ mahoteke arokũhingũrĩra njĩra na kũhingũrĩra njĩra nene tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ ahingũraga njĩra na tondũ ithuĩ tũrĩ a Ngai na ciana icio nĩ cia Ngai Ngai arotũma ũguo wetĩkĩra gũtuĩka kĩrathimo harĩo Ngai arogũtuĩkĩra kĩrathimo na ngwenda gũkwendithĩria mũthenya mwega na nĩ ngwenda ũrore kamera ĩno wĩre andũ kũrĩa ũgathiĩ wega na njĩra ĩno horeri na ũtegwĩtigĩra mere kũrĩa ũgathiĩ mũndũ ũngĩkorwo na mũtu wake mũndũ ũngĩkorwo na ndengũ ciake mũndũ ũngĩkorwo na mũrĩngĩti wake mũndũ ũngĩkorwo na maũndũ macio mothe na nĩ ngwenda ũgĩthiĩ kũrora aciari acio nĩ ngwenda gũgagũtwara koguo rĩrĩa ũkũbanga nĩ ũkũnjĩra tũthiĩ tũkamarore no tũhote kuma andũ aya aitũ no mahote kũgũrĩra andũ 12 ti aingĩ no tũnyitane andũ atatũ tũgũre mũkondoro ũmwe ciangĩ atatũ na tũtingĩkinya andũ 20 mũkondoro arĩa angĩ magũre ona no twage kũmagũrĩra marĩrĩ no tũmagũrĩre mũkondoro ũyũ ũngĩ mũkondoro 12 actually it's only 12 mĩkondoro ĩtagwo atĩa mĩkondoros yeah, only 12 na mirigeti ona tungikimia mirigeti ta 12 twana twiri tutatugithie tutigagikoma hau na nitwagika wega na still guo cia tucucu tu kiria Ngai agatuhe nikio tugathie nakio mundu ngikona nguo ciake cia ciana no etikire gukiheana ni undu wa donation icio ciana icio ciekire we kiria wonaga ni gikuru hariwe he mundu ngima ungikiona auge Ngai ni amuririkanite so rora andu aya umere no mahoyo teithio cio na nĩ njũĩ nĩ megũkũhe na ciana icio cikarara cigĩtheka tu mũthenya ũcio tu na
before jari haya he kaundu ndariganirwo ni ngoretwo ngitio request muno ya nguo cia newborns kits kwi muciari ungikorwo haha kwi mundu iguaga atiriri nie ndire na kindu kinene no ndeithie mundu na gakashifu gaka ni tukoretwo na twana tuingi turaciarwo riu iyo ni nja wa orphans aciari angi na haha njari ni needy ni young parent, a very needy young parent agakorwo ringi ni okiohanda na ni aragia kana na ndekwiharirie gukorwo na nguo ni ngoretwo na request na ndina request nyingi muno he hindi ndirandikite WhatsApp tondu kwi aciari maikaraga makanengeranira hindi yo ndaheanaga cia kana gakwa ngiandika atiriri kungikinya he mundu wina kana ka mwaka umwe ri ndina tukuo tunini haha reke ngwire kit watu wako na shida comment cia floire yambindire nyandike contact icio handu nigetha o hindi ria ndona tondu mundu ni anyandikagira ka age course uguo tu newborn miaka nginya miaka 2 icio ni cia icio ruti cia guku ndari uhoro wa needy people uguo bado uteithio ucio no turabatara tucoke he field yakwa mwiroreri nguhoe na gitio na nyihite muno nyita moko hindi ria Musa atungataga Ngai ni amwamurire Uri na Haroni mamutirage moko na ni ngukwihoya mwiroreri wa channel ino tikira kunyita moko ndirira nigetha hote guthie na mbere na ni unyitete moko takorwo he kindu gikurehagwo ri twamukagira turi hamwe ithuothe tondu urekagia kumwe no uyu kumwe tukamukira ithuothe uguo kirathimo giki ri kirikoragwo gigitu ithuothe gitithia kwa ruthu wa Kariuki ni hoyaga Ngai kila mtu atap so ngukuhoya na gitio mwirori ndukananoge tungiwoka haha tugukaire ndukananoge taru ndakaya ni undu wa andu maita matatu ndakaya ni undu wa ciari ndakaya ni undu wa orphans ndakaya ni undu wa young parents very needy mari aritu kana aria mena to newborns ndukananoge ni gwika wega ndukanone ta wa give more tutingiheana tukire Ngai witu you know ugo ndukananoge tondu the more uraheana the more Ngai akwaramagia na Ngai ni aroraga ngoro yo uguo uraigua heanire Ngai ni onaga na kit Ngai ni onaga na Ngai ndari hindi agagutiga utheri mwiroreri so ndamuhoya na gitio mwitikire kunyitirira tugurire aciari acio beddings mwitikire kunyitirira next week ni ndirathie Shilo Children's Home Ikahawa West itikira itu kunyitirira tumagurire irio cia kuria it's one of the most ndienda kuhuthira ciugo icio but allow me to use them it's one of the most needy homes iria cikoragwo igibatara uteithio muno itagwo Shilo ihaha Kahawa West ni aria muikaraga mugacokera nira gukwira ni uthiaga ukaigwa ndunaigania ni twathiite tukiaga kuigania so ni turacoka na twanacoka hindi ingi no riu hindi o twathiite branch ya uguo so itikira igo to support tumahe irio twana tuu turi kana tutu twi thukuru thaici kwi hindi mathia thukuru matarite kits na ndio tondu na tungikienda muno ringi ngoro ni ukoraga ni rituhire muno tondu ni ukwendaga kwarema gukinyanira no reke twike haria Ngai ari tuhotithagia tukagaya kirathimo kia Ngai so to support sa Eliza Foundation turugame na ciana icio next week to support turugame na andu akuru na no tugoka haha kuga ni wega. Wow, thank you muno Ruth na ngukwendithĩria mahinda mega na ngwendithĩrie kirathimo kia Ngai ati ugithie hingo ciothe murigo ucio wikiritwo ni Ngai Ngai ndakana kwagire kindu kia kumatwarira Ngai ndakana reke uconoke ukinye ihinda ni ria guthie rucio no muthi nduri na kindu ni akuheage tene in advance nigetha ukahota gukimagayania na ukahota guthie gukimarora ona umagikene tukuhoya tuhe namba ciaku cia thimu haria ni ndu wa mundu hihi ungienda gugikwariria kana mundu ungienda gutuma uteithio waku tuhe namba ciaku cia thimu nigetha tukirikie. All right, ungienda kunginyira ungienda kunjuria kiuria ungienda kunjariria we very free na namba yakwa ya thimu ni 0723 kari urandika kits tio ndirandika kwi atri namba yakwa 0723 613
804 0723 613 804 njĩtagwo Ruth wa Kariuki. Thengio muno mwiroreri wa Kijiji Official itikirai gutuika uteithio hari Ruth nigetha agithie agakione ciana na ko ni andu akuru na ni twarikanira ati hindi ria turikorwo tugithie kana riria rikorwo na igongona riu ria guthie kuona aciari acio akuru ni tugathie kuona twinao ni tugoka hatu muhe mattress no 12 actually ni twamuhoya in advance mututeithiei ungikorwo no hote kugura mattress imwe mattress 2 muringiti uguo tuteithie nigetha turithie gukimarora tondu no getha tugikeno kiao kiiganire na reke ndimwire sometimes no twage ku appreciate maundu maria tukoragwo twinamo until we lose them hindi yo nirio tumenyaga he maundu maya ni mega itikirai ku appreciate haria Ngai atuigite nigetha Ngai witu nake agagikena hindi ria tugucokia ngatho ngukwendithĩria muthenya mwega wina kirathimo kia Ngai na gutige moko-ini ma Ngai. Ngai arotuma wendwo Ngai arotuma onawe kuria utindaga na uria wikaga arotuma ukenererwo na arotuma success ikwanirire muno thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni wega ni gutuika support system itu ni wega ni tondu tuoka ni tuthikagiriria na ogondo tuikite one of our family members a Kijiji Official itikira gutuika part of us na nigetha tugitwarane amwe wega ona no uthie usubscribe kwa Ruth Kariuki nigetha ugakionaga o tumaundu turia aragika hindi ria thi kuona ciana riria thie ringi no amuhe ngiri yaku no amuhe matano maku no hote gurumirira wone nima uguo aratwirire niguo tondu nakuo kuona ni kwega nigetha ugaki make sure ati uguo watuma mbeca ciaku ukorwo wi part ya kirathimo kiu wagitumira mbeca ciaku. Ngai witu akurathime na gwike wega nginya riria turicemania video ni wengi. Ngai witu akurathime na gutongie. Shalom shalom.